Igeria-ini rĩa kũrigĩrĩria gutherema kwa murimu wa kuharwo gatema, thirikari rĩu niihoete uteithio kuuma kuri kiama kĩa ugima wa mwiri thiini wa thĩ W.H.O. Ũũ nĩ kũringana na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugima wa mwiri Julius Korir, ũrĩa augite atĩ ikinya rĩrĩ rĩa ica ikuhĩ rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kwambĩrĩria ceceni itiganĩte cia gũthaitĩra andũ arĩa marĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio, o ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩtaratara ya kũrigĩrĩria gutherema kwa mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu Korir nĩ atangathĩte kaunti 6 iria irĩ ugwati-ini wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa kuharwo gatema, iria nĩ hamwe na Nairobi, Kisumu na Garissa. Korir nĩ ongereire kuuga atĩ gũkinyanĩria na rĩu, ceceni 6 cia kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ ihingũrĩtwo icagi-inĩ cia mũkuru kwa Jenga, mũkuru kwa Ruben o ũndũ ũmwe na Huruma. Mũtuthũko wa mbere wa mũrimũ ũyũ waribotirwo mweri wa kana mwaka ũyũ, kũrĩa kaunti ya Nairobi nĩ taũni ĩmwe ĩrĩa ĩgũmĩirwo na mũrimũ ũyũ makĩria. Thikũ cigana ũna hĩtũku, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kũngĩ nakuo, Minister wa ũgendi Najib Balala nĩ orĩtie ene mĩkawa mĩnene gũtigĩra aruti a wĩra nĩ makinyanĩria mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia gĩkĩro kĩa gũtherema kĩa mũrimũ ũyũ. And I am telling the hotel industry they are not exempted. They must do medical checkup for their staff and clear themselves. Instead of defying orders, we actually need them to do the checkup and come publicly, and I will visit them to prove that now these hotels are clean. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 12 nĩ makuĩte kuumana na mũrimũ ũyũ wa kuharwo gatema. Gĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.